and also Itemi ya maabitha a ũrigiti wa mahiũ bũrũri-inĩ rĩtingiunĩrwo ritho makĩria harĩ ũgacĩrithia wa ũgima wa mwĩrĩ wa mahiũ na kwambatĩria umithio wa mahiũ kũgerera ũthuthuria na kũrehera arĩmi njĩra cia kĩrĩu cia ũrĩmi, no kaingĩ ngumo yao ndĩiguĩkanaga. Ngwatanĩro ya arigiti a mahiũ bũrũri-inĩ yugĩte nĩ yanjĩrĩirie mĩbango ĩtiganĩte ya kuongerera umithio wa mahiũ iria-inĩ, nyama-inĩ na gwata njũa-inĩ na njĩra ya kwarĩra mĩtaratara ya kũng'ethana na mĩrimũ ĩrĩa ĩkoretwo ĩkĩgũmĩra mahiũ. Our projects are supporting development of feedlots across the entire country. We expect the vets to play a role in this because without animal feeds then we cannot produce. Marauga kampeni ya kũng'ethanĩra na mũrimũ wa itumia nĩ yanjĩrĩirie na makũnyitanĩra na Ministry ya ũgima wa mwĩrĩ gũtigĩrĩra nĩ yakinyanĩrio thĩinĩ wa kaunti ciothe. We are also working on programs on disease control whereby a national vaccination program against foot and mouth disease and PPR has been launched. We would like to plead with the citizenry that in case there is a case of sudden death of animals, please ensure that you contact the closest or the government veterinary officer. In this case, maybe you'll have a ward representative or a sub-county representative to ensure that it is not anthrax. Because once the carcass is opened, then you expose even the human beings and the environment to the infection. Ithukĩra rĩa arigiti a mahiũ matũũra-inĩ nĩ inene na mabatiĩ gũtambũrwo mahinda kwa mahinda amu umithio wa mahiũ nĩ gĩtugĩ kĩmwe kĩnyitagĩrĩra ũtonga wa bũrũri na njĩra nene. This time round, we have the aim of coming together and share values, and so that we can craft a way forward concerning things that are affecting the profession, and that one is in line with our theme for this year, which is animal health takes a team. We are highlighting teamwork in animal health, not only in the profession itself of maintaining and controlling health, but also in furthering the welfare of the professional. Ngĩribotera Inooro TV, njĩtagwo Julius Karithi wa Munene.